Aikari a matura ma Flamingo na Lakeview County-inĩ ya Nakuru marũrũnganĩte makimenereria ngero ya rithathi ĩrĩa ĩtigĩte mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 19 akuĩte na ũngĩ wa mĩaka 18 arĩ thibitarĩ. Aligonga witini tumbo mpaka iere ikatokea huko. Ikagonga mtoto mwingine msichana mkono baada ya medical. Niĩ nĩ ndĩrateithire mũirĩtu ũcio etwo Ruth Waithera. Nĩ ndarahũrio rithathi tondũ arokire kwa ihenya. Rĩu nĩ oka ihenya na ndĩrakĩmwamũkĩra takĩ ota mũciari. She was brought in at around past 6 p.m. whereby she was received by our accident and emergency team. Investigations were carried on and also she was admitted to our female surgical ward. Ikundi cia imaramari ikoretwo ikiagagia aikari matũra-inĩ maya nicio iraubuthũragwo nĩ maabitha a borithi na mĩcinga na kũragĩa na ndathũkanĩrio ya rithathi gatagatĩ kao na maabitha a borithi. Hau niho rithathi irahĩtirie njĩra na gũkora witini atĩ ĩno gũgĩtuĩka ĩramũrathire gĩthũri na kumĩra mũgongo na oho ĩrakora Ruth Waithera na kũmũguraria guoko. Na arĩ wodi agĩtangĩkĩrwo nĩgetha atwarwo theater. Unfortunately ndanahota kũmake. Ndagĩtarĩ mũnene thibitarĩ-inĩ wa Nakuru Aisha Maina augĩte Waithera nĩ athĩnjĩtwo guoko kũu kwa ũmotho na rĩu ndarĩ hatĩka-inĩ. She's currently in our female orthopedic ward and treatment was started immediately. She's in stable condition and treatment is ongoing. Komanda wa borithi wa Nakuru Wilson Duati nĩ ekĩrĩte mũkonde atĩ maabitha mararĩ mũrĩũngo no kuga atĩ ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo ũrĩa ũkũrehe riboti yothe ũtheri-inĩ. Investigation imeanza IPOA ambao ni independent body plus the DCI wameanza uchunguzi na wametake over. Uchunguzi unaendelea tujue hata hao waliumia kama waliumia na nini na kama kuna kitu pengine wa officer alifanya ambapo alifanya kinyume ya sheria. Rĩu famĩlĩ ici ciroria maabitha ũthuthuria mambĩke ũtuĩria wa naihenya makiuga watho warũmĩrĩrwo kĩhoto nĩ gĩkwĩhanda.